Mega. Nayo ngima ya Spencer. Triza mwenyewe. Mama Spencer. Yes, tupatie ugari ya Spencer. Nigetha coke ogeithanie ndungi kogwa ati uke uguo na ndurageithanie wambe utuhe cia Spencer. Eni. Okay. Mutangathi maalum. Thank you athikiriri a Kameme FM. Haya na utangathe haya. Eni ni twoka guku Kameme FM tukuite mutu wa Spencer. Na turaria ngima ya Spencer niki. Turaria ngima ya Spencer ni tondu umuthi ni Friday. Umuthi ni Friday kuria choma na ngima ya Spencer. Na ithu aria tuteremshaga tureko tuteremshe. No muteremshe na kanini na Spencer. Ngima ya Spencer uramiona duka-ini o yothe. Uramiona duka-ini o yothe. Yes. Now kwina animal feeds. Kwina irio cia ng'ombe. Cia ngũkũ. Cia tũcui. Ciothe cia mahiũ mothe. Ciothe cia mahiũ. Tukaciona kũrĩa duka-ini cia mahiũ. Ciĩtagwo Spencer Animal Feeds. No ngima waiga tũregere ngima ya Spencer. Wow. Dada. Katika Yesu. Amen. Yeah. Karibu sana dada katika Yesu. Dada katika Yesu. Tunakukaribisha sana kwenye madhabahu ya Kameme Kayoka Mwingi. Oyana kairetu kanini kega. Ega 7. Oya ndio rakamenya. Ya mwekerera kau. Mwekere yari ngithie sibau. Kairetu ga 7. Triza. Yes. Mamake Muraya. Geithia muthikiriria wa Kameme Triza witu. Yes. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Yes. Twĩ gũkũ thĩinĩ wa studio cia Kameme FM. Kawa kĩario kĩhorerete atĩa? Nĩguo njaragia mwana witũ. Aragia ũguo mwana witũ. Kahora. Rĩu rĩ, nĩ wĩharĩrĩirie nĩ iruga? Iruga nĩ harĩrĩirie. Anyambe ngwĩre you're looking very beautiful. Thank you mama. Hey, very beautiful. No igwara thank you mama. Karito kau ndikendete muno mama. Mama you look very nice. Thank you. Elegant. A1. Very beautiful. Oh, very nice. Riu taturi atiriri. Irugari. Hey. Riu toroka riu niwe utuhunie. Riu tiga uratwira ni Spencer. Riu niwe uraturugira twetere iruga. Okay. Already. Ndamugeithia. Twĩ gũkũ studio cia Kameme FM. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Triza, mamake Muraya. Na niĩ nĩ niĩ ndĩna iruga mũthenya wa Sunday. No rĩtwa rĩaku rĩa gatagatĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ njonaga ta ũhiana kwĩtwo Jerry. Oh, aya ndigũkĩte Triza Jerry. Njĩtagwo Jerry. Mamake Muraya. Yes. Na nĩ ndĩna iruga mũthenya wa Sunday. Yes. Nĩ Sunday no ĩroka mweri 27 April. Harĩa Blue Spring. Na nyĩmbo nĩ igĩrĩ. Nyĩmbo nĩ igĩrĩ. Ũbangĩte atĩa? Ũtũbangĩire atĩa ta tũrĩ ũrĩa ũtũbangĩire? Maũndũ marĩa ndĩmũbangĩire nĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ kũrugũria nyĩmbo icio ciakwa. Yes. Nĩ tondũ Ngai nĩ anjĩkĩte wega thutha ũyũ. Amen. Ucio ũngĩ wa kerĩ. Yes. Nĩ tũkĩmenyane na mafans makwa arĩa tũtarĩ twakuhanĩrĩria. Yes. Tũgĩkuhanĩrĩrie. Yes. Na tũkĩrĩanĩre. Nĩguo. Na nĩ ũrona nĩ ũyũkĩtio mũno na njĩra njega mũno. Nĩ ũrera Ngai athiĩ na mbere na gũkũhe grace of favor na gwĩtĩkĩrĩka. Rĩu nĩrĩo rĩkorĩtwo rĩ ihoya rĩakwa mũthenya. Yes. Tondũ nĩ njũĩ ti kawaida. Nĩguo. Gwĩtĩkĩrĩka mbere ya andũ aya. Nĩ tondũ nĩ thatu cia Ngai. Yes. Wow. Nĩ aini erĩkũ magakorwo kuo na ndakũrutĩra nginya poster? Aini arĩa magakorwo kuo nĩ aini aingĩ mũno. Nĩ tũgakorwo twambĩrĩirie nyĩmbo cia kĩgoco. Tũgakorwo na mũini ũgwĩtwo Esi Wawiri. Nĩwe tata Esi. Nĩ tũgakorwo na mũini ũgwĩtwo Chege Wawiri. Nĩ tũgakorwo na mũini ũgwĩtwo Mũbea Paul. Nĩ tũgakorwo na mũini wĩtagwo Jose wa Bidani. Nĩ tũgakorwo na mũini wĩtagwo Ruse wa Ng'ang'a. Nĩ tũgakorwo na mũini wĩtagwo Heze Ndung'u. Yes. Aciothe nĩ ya kĩgoco. Na angĩ aingĩ itangĩgweta. Atungatĩri nĩ tũgakorwo nao. Atungatĩri nĩ tũgakorwo na atungatĩri aingĩ mũno. Tũtongoretio nĩ Pastor Bell Chege. Na atungatĩri aingĩ aitũ a Gĩkũrinũ. Yes. Na angĩ magakorwo maumĩte gĩcagi-inĩ kũrĩa ndĩkĩrereirwo. Wow. Kũrĩa Murang'a County. Kũrĩa Murang'a harĩa Keno. Mũthenya wa Sunday ngathoma kũrĩa Priesthood kamũtĩ-inĩ. Twĩnawe kũu. Njekere wĩira mũthikabu ũgwĩtwo Reverend Mwangi Zakayo.
amekula kiapo. Lazima hiyo nayo. Aria mehitwa moja kwa moja tuke tunyitirire our own Triza mamake Muraya. Mama Muraya mwenyewe. Tukirora rwimbo ni gutuinira? He kaundu kangi watigia gutwira? No ndimwirire mwi karibu sana. Very good. Yeah. Wow. Short brief. Yeah. Short and precise. Oh, geri uguo no Straight to the guthira. point, yeah. Straight to the point. No uguo. Tondu atungacire ni magoka othe. Nginya mwena uria ungi wa gwitu gicagi. Ni magoka. Na nginya mwena witu akurino. Period. Ugo ngenda kwira andu aria atia uhoro ungenda kuga. Hatiri no uguo riu tuine twike challenge. Okay. No ni igongona ri stress mundu na igongona aiguaga no.